Akũrinũ othe harĩa marũma, akũrinũ othe harĩa marũma na nĩ ngwenda kũmera Marĩrie. Rĩu nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ mũnene wa Gen Z. Nonyita? Ĩĩ. Akũrinũ othe harĩa marũma nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ tondũ ndiaumire rehab. Ĩĩ. Rĩu niĩ ngũkorwo ndĩ mũnene wa akũrinũ. Sawa. Ngĩrigwo ta Ngai itarĩ wa maheni. Ngai Ngai no areke tuikare na Ngai no areke mũndũrũme aikare na mũtumia mĩaka 4 kana mĩaka 5 kana mĩaka 6. Ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ tũgakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau na ngwĩraga nĩ kukaa chonjo kama jonjo, na ndagĩka ĩno tũgĩcemania na mũndũ gwĩtwo Obedi Zebedi Obedi. Zebedi Obedi. Yĩni. Rĩtwa rĩu ndarĩgarũrire. Ũndũ wa gwĩtwo Obedi Obedi Zebedi rĩ, ngiuga Zebedi rĩũke mbere. Zebedi Obedi. Koguo nĩ Obedi Zebedi. Yeah. Oh. Yeah. Wow, kwĩrwo atĩa? Kwega mũno baba itũ. Yes. Mahinda maingĩ tũtikuonete na nĩtũrakĩona nginya kamwĩrĩ gaku nĩ gagĩcenjetie. Nĩ Ngai. Ehe, hihi ũkoretwo ũhana atĩa? He, ni ndĩ chonjo mũno. Na nĩkĩo ndoka rĩu thaa ici ndĩrenda gũka na full force. Na full force ĩrĩa ngũka nayo, bũrũri witũ wothe wa Kenya nĩ ũkũmenya atĩ Zebedi Obedi nĩ acoka na nĩ acokereria. Yes. So, rĩa mũico gũkuona na rĩrĩa twakuonire nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ rĩrĩa hihi gwagĩtuĩkire nĩ gũkĩamba ũgĩtwarwo handũ ũgĩikarange rehab. Hihi no ũgĩtũtarĩrie rehab gũkoretwo kũhana atĩa? Wow, rehab reke ngwĩre. Na andũ othe, na andũ othe, andũ aingĩ matiũĩ rehab, reke nyambe ndaũre rehab nĩ kuga atĩa na mental nĩ kuga atĩa. Andũ aingĩ matiũĩ rehab nĩ kuga atĩa na andũ aingĩ matiũĩ mental nĩ kuga atĩa. Gatagatĩ ka rehab na thĩinĩ wa mental institutions nĩ andũ aingĩ matirĩ mahota gũtaũkwo mũno. Na rehab rĩ, andũ aingĩ nĩ maraugire atĩ ndĩ mũgũrũki. Kwaya cacokora Nairobi. Nĩ ngwenda gũkania njamba ĩyo tondũ ndĩraugirĩte atĩ ndĩ mũgũrũki niĩ. Niĩ ndirarĩ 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 mental. Ndirarĩ Mathare niĩ. Ndirarĩ rehab. Na rehab rĩ, nĩ gwa kũrũngwo mĩtugo. Gĩkorwo nĩ management yakwa rĩ, ĩrarĩ chini rĩ, kana ndirahota kwĩ manage rĩ, ngahota kwĩ manage. Nĩ twanyitana wega? Gĩkorwo management yakwa ĩrarĩ thĩ rĩ, ngathi kũrũngwo mĩtugo. Gĩkorwo ndiarĩ na mĩtugo mĩega rĩ, ngarũngwo mĩtugo mĩega. Eh? Kũu nĩkuo gwĩtagwo rehab. Na mental rĩ, nĩkuo mũndũ mũtwe wa mũndũ ndũreka atĩa, ndũrahũthĩka wega, ndũrahũthĩka wega biũ. Nĩkĩo ndĩrauga ndĩrenda kwĩra Kenyans mahotage kũmenya atĩ rehab na mental nĩ kuga atĩa. Yes. So, kuma rĩu rĩrĩa wagĩthire rehab rĩ, nĩ ũraigua mũtũrĩre ta ũcenjetie? Mũno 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 mũno. Na ngacokeria ithe witũ, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ngatho nĩ kũmenya atĩ, nĩ kũmenya atĩ, atĩ mũtũrĩre wa Obedi harĩa ũrahatakĩte thaa ici rĩu mũtũrĩre wake nĩ mwegega. Nĩ twanyitana? Mũtũrĩre wa Zebedi ũrĩa harĩa ũrahatĩkĩrĩirwo biũ, rĩu thaa ici mũtũrĩre wa Obedi Zebedi thaa ici wĩ sawa biũ. Yes. Ũkiuga wĩ sawa rĩ, hihi nĩ experience yaku kũrĩa rehab ĩrahanaga atĩa? Experience yakwa kũrĩa rehab nĩ experience ĩmwe nene mũno. Ũndũ wa mbere kĩrĩa nĩ ngwenda nĩ ngwenda kuga kĩndũ gĩgwĩtwo failure rĩ, he kiugo tugaga atĩa na gĩthũngũ? Failure is a bruise, eh? Not a tattoo. Failure is a bruise, not a tattoo. Bruise nĩ kuga atĩrĩrĩ, bruise nĩ kuga thaa ici rĩ, ũngĩthiĩ ũguo na njĩra rĩ, ũhĩngwo, ũhĩngwo kana ũgĩe kamũtino kanini. Nĩwanyita? Kĩrĩa maki ĩyo rĩ, nĩ ĩkũhona. Nayo tattoo rĩ, tattoo nĩ yũkaga, tattoo nĩ kĩndũ permanent. Ona ũgĩkĩrwo tattoo thaa ici mũndũ ũgwĩtwo kũrũria, nĩ ndiũĩ kana twanyitana wega nawe. Ũgĩkĩrwo tattoo thaa ici, ndĩngĩthira. Nĩ kĩndũ permanent. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wakwa rĩ, harĩa wagwĩte failure rĩ, failure ĩrĩa niĩ ndarĩ nayo rĩ, thaa ici rĩu nĩ honu. Yes. Haya, kũrĩ andũ arĩa makũnyitĩrĩire na amwe ao makĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambũi. Wambũi Na Mwangi. Na Wambũi wa Mwangi, na ndonire nginyagia your wife akĩrĩ ho. Ũngĩenda kũmera atĩa? Wow, nĩ ngũcokeria Wambũi wa Mwangi ngatho mũno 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 tondũ mũndũ ũcio, mũndũ ũcio nĩ akoretwo atwaranĩte na niĩ wega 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 biũ. Ona Triza nĩ arokaga kũnyona wega biũ, nĩ aratwaranithirie nani wega biũ. Andũ acio othe ndĩmacokerie ngatho na njoke njokerie Sarah Ezekiel Rehabilitation Center, ndĩmacokerie ngatho mũno tondũ kũndũ kũu by the way ndinarĩhio na ndururu, ndinaruta ona ndururu ya mũndũ. Na ũmenye ũndũ ũtoĩ kũrũria, ndũĩ rehab ĩrĩhagwo atĩa. Rehab ĩrĩhagwo 100,000. Na andũ acio matina mĩeri ĩyo ĩtatũ 300,000 matinahota kũ matinandĩhia. Maranjĩrire ingĩra free tũgũbundithie mĩtugo wĩ ta Zebedi Obedi tondũ mĩtugo yaku ti mĩega rĩ, tũgũbundithie mĩtugo. Nĩwanyita? Na niĩ thaa ici rĩu ndĩ tiga ũguo andũ maranyonaga mbere, thaa ici rĩu niĩ nĩnjenjetie biũ na ĩgakorwo rĩu ndĩ Zebedi Obedi mwerũ biũ. Yes. So, Zebedi, coka coka na haha mbere kidogo. Hihi nĩkĩ twĩrĩgĩrĩire kuma kũrĩ we? Atĩ rĩu nĩ wauma rehab. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩkũ marĩa twĩrĩgĩrĩra rĩu kuma kũrĩ we? Wow, thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu. One, nĩ gũkorwo ngĩarĩria boy child mũno, ũnyui wa njohi, ũnyui, yani maũndũ mothe ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, andũ matige, niĩ tondũ niĩ ndiahũthĩraga ndawa cia kũrebia. Wahũthagĩra kĩ? Nĩ ndianyuaga njohi, nĩ tũranyitana wega mũno. Nĩwatigire rĩu? Thaa ici niĩ njohi ona ũngĩhe ndingĩmĩenda. Niĩ njohi ona ũngĩhe thaa ici, ona ũngĩ, ona ũngĩ, by the way, ona angĩitwo haha, reke ngwĩre kaũndũ kamwe. Na thaa ici maandĩko maugaga atĩ thĩinĩ wa Isaia, atĩ kwanja maandĩko maugaga, hĩ, kaĩ andũ arĩa wĩhũgĩrĩri, yani mohĩgĩrĩire maũndũ ma ũthondeki wa njohi rĩ, kaĩ marĩ na haro. Thaa ici niĩ ona ũngĩhe njohi, ona ũngĩũka atĩ ona ũngĩkorwo wĩ mũnene atĩa, ona ũngĩkorwo wĩ president atĩ ũnyitithie kĩa hinya atĩ nyue njohi, niĩ ndingĩmĩenda. Tondũ njohi nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ mũno. Koguo ũraigua mũnungo ũkora? Ndaigua mũnungo ngora. Nĩwanyita? Na nĩ ngũkorwo ngĩarĩria boy child mũno, boy child nĩ ngũkorwo ngĩmabundithia mĩtugo na maũndũ maingĩ ma ũnyui wa njohi, njohi maũndũ marĩa ĩtwarithagĩrĩria mũndũ. Ĩ no menya ngwĩre, ngwĩre kaũndũ ũtoĩ. Njohi rĩ, nĩ yũragaga na maũndũ maingĩ mũno marĩa ngũkorwo ngĩarĩria andũ. Yaani ngũkorwo ngĩarĩria boy child mũno na njĩra nguhĩ. Yes. Haya, ũndũ ũmwe ũrethomithirie rĩrĩa ũrarĩ rehab nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũrĩa ndĩethomithirie atĩ mũtũrĩre ũyũ rĩ, mũtũrĩre ũyũ, mũtũrĩre ũyũ ti wa ithako. Mũtũrĩre ũyũ tũratũra thaa ici, mũtũrĩre ũrĩa tũratũra thaa ici ti wa ithako. Na andũ aingĩ mamenye mũtũrĩre, andũ aingĩ magĩrĩirwo nĩ gũthoma naniĩ mũno, na nĩ njũĩ nĩ megũthoma. Yes, niĩ ndirĩ maũndũ maingĩ. Ĩĩ haya, ũhoro waku rĩu na bamĩrĩ yaku naguo ũkinyĩte ha? Nĩ mũcerũtete maũndũ mothe? Kĩũria kĩu ndigũcokia thaa ici, kĩũria kĩu ndingĩcokia. Ũkĩaga gũgĩcokia nĩkĩ? Kĩũria kĩu ndigũcokia baba witũ. Reke ndige gũgĩcokia thaa ici. Ngai Ngai nĩwe agacokia kĩũria kĩu. Yeah. Wow, thank you so much. Ndatigĩte wauga he nyĩmbo ũgũkorwo ũkĩrekereria na andũ nginya nĩ marauga nĩ magũgĩ support thĩinĩ wa ũini waku. Hihi hĩndĩ ũrarĩ rehab kwĩ nyĩmbo Ngai aragũteithirie gũka nacio? Wow, thank you nĩ kĩũria kĩu. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩ rehab nĩ ndungĩte nyĩmbo 20. Ndĩna nyĩmbo 20, twendi iria ngũkorwo ngĩrekereria. Na gũkorwo ngĩrekereria ti atĩ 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 kuga atĩ atĩ ngũ- atĩ atĩ already Already nĩ ũtungĩte nyĩmbo icio? ta thikĩrĩria ta thikĩrĩria mũthuri nyĩmbo iria ndekereire ngũkorwo ngĩrekereria rĩ nĩ nyĩmbo twendi na ti tu atĩ atĩ ndanina mweri ngarekereria rwĩmbo rwĩmbo rũrĩa ngũruta thaa ici nĩ rũkũthitũra bũrũri witũ wa Kenya yes na gũkorwo ngĩrutĩra mũtumia wakwa Ta rũhutie, rũhutie kidogo Aca njigue. ndikũrũhutia. Rũhutie ona akorwo nĩ chorus. Ĩyo nĩ surprise, nĩ surprise. Ĩyo ndikũhutia nĩ surprise ĩyo. Wanyita? Ngũkorwo ngĩ ha. Horera ũguo. Ngũkorwo ngĩrekereria maũndũ maingĩ mũno. Ta tũhutĩrie rwĩmbo rũu rwa your wife rĩu nĩ Triza. Rũu rwĩmbo ũraina nĩ your wife nĩ Triza. Maũndũ ma mũtumia ndikwaria na maũndũ ma family ona ũngĩhũra ona ũngĩ ona ũngĩta thigari ciũke cinyite ona ũngĩta andũ moke manyite niĩ ũhoro wa family ndikaria Ngai mbere. Rwĩmbo rũu tũhutĩrie onakorwo nĩ Aca gakorasi. ndikũhutia, Haya. ĩyo nĩ surprise, ĩyo nĩ surprise na ndikũhutia. Hena rwĩmbo thĩinĩ wa nyĩmbo icio ciaku ciothe ũrainire rĩ, gĩtũhutĩrie your favorite. Aca ta thikĩrĩria kĩo kĩrĩa ndiauga. Ndiuga ndikũhutia thaa ici, ĩyo nĩ surprise. Nyĩmbo twendi andũ makorwo magĩeterera. Nyĩmbo twendi. Yes. Aya, kanitha-inĩ nĩ ũcokete hihi nĩ ũcokete kanitha kũrĩa ũrathomaga? For now, for now kũrĩa thoma nĩ wanjũria kĩũria kĩritũ mũno. Atĩ kũrĩa ndirathoma, kũrĩa ndirathoma, niĩ ndikoragwo na kanitha niĩ. Ũthiaga kũ? Niĩ ndithiaga kanitha. Kanitha kanitha thaa ici rĩ, for now rĩ, nĩ gũkorwo ngĩthiĩ kanitha. Ngũkora thaa ici niĩ ũrĩa ahunjia manyonetie rĩ. Nĩkĩ ahunjia magwĩkĩte? Kwĩrĩria na haha mũndũ ũgwĩtwo Obedi. Kwĩrĩria na haha. Okay. Nĩkĩ makuonetie? Kwĩna kwĩ mũhunjia erire Tiriza atĩ kwĩ mũhunjia erire Tiriza atĩ atĩ niĩ ndirĩ mũthuri. Ũkaraha ũguo ũndũ ũgwĩtwo atĩ atĩ amwĩrire atĩa? Atĩ niĩ ndirĩ mũthuri wake niĩ niĩ kwa Ũka ũka ũkatũrĩkĩrĩrie atĩ atĩ amwĩrire ndũrĩ mũthuri wake? Atĩ Ngai ndakoma mũthuri ũngĩ. Sawa. Ngĩrigwo ngĩrigwo ta ta Ngai itarĩ wa maheni. Ngai Ngai no arege tuikare na Ngai no arege tu mũndũrũme aikare na mũtumia mĩaka mĩaka ĩna kana mĩaka ĩtano kana mĩaka ĩtandatũ atĩ ti wake. Ngai ti wa maheni. Andũ no noguo andũ mathakaga na ũnabii. Niĩ niĩ itagĩthikĩria mũnabii. Niĩ ndigathikĩria mũnabii. Na kĩu nĩkĩo gĩatũmire ndũgathiĩ kanitha? Yani niĩ ndithiaga kanitha. No nyita. Na thaa ici nĩ ngũcagũra kanitha ĩrĩa ngũkorwo. Kanitha ĩrĩa ĩraria ũhoro wa pure gospel. Gospel ya ma ĩyo nĩyo ndĩrĩthiaga. Yes. Wow, thank you so much na nĩtwakena. Eh, kũrĩ ũndũ we ũngĩenda kwĩra Akenya arĩa me harĩa na arĩa makũnyitĩrĩire nĩ tiga aya magũteithĩrĩirie rĩu Akenya arĩa me harĩa marakwĩrorera. He he mũndũ he he andũ aingĩ manyitĩrĩire mũno. He mũ he mũ mũndũ mũno mũno anyitĩrĩire gwĩtwo Jane e kũrĩa bũrũri wa US. Nĩanyitĩrĩire mũno na njĩra nene mũno mũno mũno. Ngamacokeria ngatho kwanja nginya Karangũ wa Mũraya nĩanyitĩrĩire Peter wa Gatanga ndingĩriganĩrwo nĩwe. Acio acio othe manyitĩrĩire mũno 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 na ngamacokeria ngatho. Ma niĩ yani nĩ ndĩaga ciugo cia kuga andũ acio manyitĩrĩire na njĩra nene mũno kũrũ. Nginya akũrũria Ngai witũ akũrathime. Nginya andũ othe a media othe othe Ngai witũ amũrathime. Na mũrata wakwa mũno egwĩtwo Dave ũcio ndarĩ andekia Ngai witũ amũrathime mũno. Asante sana. Thank you. Eh, social media ciaku TikTok, Facebook, YouTube ũrĩa ĩtaga atĩa? Njĩtagwo Zebedi Obedi. YouTube Zebedi Obedi na Facebook Zebedi Obedi, TikTok Zebedi Obedi. Yes. Ĩiguĩte kiugo Gen Z? Gen Z bas. Ah, rĩu ano woka. Twanjĩrie rĩu twanjĩrie. Rĩu ano woka rĩu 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 ni niĩ nĩ ngũtongoria maandamano ma Gen Z. Na gũkwĩra ũma ũma. Ithuĩ ndiraumia rehab. Si nilitoka rehab. Rĩu nĩ ngũkorwo ndĩ mũhari wa mbere gũkorwo ngĩtongoria Gen Z. Na na niĩ nĩ rĩu kũrĩa na nĩ gũkorwo ngĩmarĩria mũno ũrĩa tũmũgomo tũgũthiĩ na mbere na ũrĩa maandamano magũthiĩ rĩu andũ othe Gen Z magũkorwo magĩũka kũrĩ niĩ kũhoya kĩrĩra kĩa maũndũ macio. Wow, thank you so much. Etagwo Zebedi Obedi. Na ndarĩ itherũ. Ehe. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo ugĩte ũiyĩtwo nĩkĩ nĩ ĩcokanĩrĩirie? Ti kũndirikania ma ti ti kũndirikania. Niĩ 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 ndĩna ruo rũingĩ no ndĩna ruo rũingĩ mũno na ndingĩenda tondũ ndiarĩ rehab kũrehabilitate rĩ reke ndige maũndũ macio tondũ ndĩna ruo ndĩna ruo rũingĩ mũno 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 ndikwenda reke ndige gũcokia maũndũ macio. Ũcio warĩ mũbango niĩ njonaga ta warĩ mũbango nĩ andũ manibangĩire kũiywo kũu rĩ imagine mũtumia tondũ ndatũmĩte mũtumia wakwa thimũ wanyita ĩgĩcoka ĩkĩiywo ngĩrĩ na thikũ ithatũ thikũ thikũ ithano thimũ ĩyo thimũ ĩyo ĩgĩka atĩa ĩgĩthiĩ na na cash 50,000 cigĩthiĩ na maũndũ maingĩ mũno itangĩhota gũtarĩria media-inĩ ndikwenda ndikwenda kwaria mũno tũrĩngĩ tũthiĩ tũinũke. Sawa. Wow, asante sana tuma na mũndũ gwĩtwo Zebedi Obedi na ndaragwagwa akiuga no gũkorwo akĩrũgamĩrĩire majenzi. Niĩ thĩinĩ wa akũrinũ akũrinũ othe harĩa marũma akũrinũ othe harĩa marũma na nĩngwenda kũmera Marĩrie. rĩu nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ mũnene wa Gen Z nwanyita akũrinũ othe harĩa marũma nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ tondũ ndiaumire rehab rĩu niĩ ngũkorwo ndĩ mũnene wa akũrinũ othe mamenye akũrinũ othe harĩa mũrĩ mũmenye rĩu nĩ niĩ. Chairman wa Gen Z akũri thĩinĩ wa kũrinũ. Simple and clear, ndarĩkia. Ũkwambĩrĩria maandamano ma kũrinũkũ wĩta Gen Z? We horera, horera, iyo mũtikũmona, iyo ti no inyuaha, iyo mũtikuona maandamano. Kwĩna maandamano, kwĩna maandamano bangĩtwo Rũciũ. Rũciũ. 8 8. Rũciũ kwĩna maandamano. Ma Gen Z ma Gen Z yothe. Akũrinũ othe, mũthenya wa rũciũ tuonane harĩ Sagas Hotel, tuonane hau, nĩ gũkorwo ngĩmũtongoria maandamano, yes. Wow, thank you so much. Etagwo Zebedi Obedi na handũ-inĩ harĩa othe maratwĩrorera, njĩtagwo Jojo wa Kamau. Until next time, bye bye. Asante.